Maria tukuhariirie Inooro thaa ithatu. I accept your nomination to be the United Democratic Alliance Party candidate in this year's presidential election with gratitude to the Almighty God, recognition of the significance of this moment, and an acknowledgement of the work remaining and the road ahead. Kigomono gia kibũrũri kia UDA kuhitukia munini wa President William Ruto arugame giturwa gia president na kiama kiu. Tuli na ripoti ya rugendo rwa miaka 10 rwa munini wa president kiama-ini kia URP na UDA. Thirikari kuruguria mwerekera wa urigiti wa mirimu ya kuhuhia. Mutwarithia wa nduthi uria wari gicajama-ini kia barabara ya Wangari Maathai gukinya igoti-ini. Shokiria ngatho cia mwanya niguthi na mbere na kunyitana ithue ni ithaa ria mohoro ma thaa ithatu na noguo muthenya wa taukiro no muthi tukurora mutatara wa githomo kalenda ya githomo mwaka uyu turi wa 2022 tukiririkana kiranio gya KCSE no kirathi na mbere na gwikwo ni arutwo a kirathi gia form 4 aria mari rugura mutatara uria turai naguo hau kabere wa 844 uria ororete guthira nigetha twanjiririe mweru wa CBC. No mbere ya tukinyete hari taukiro tuko tukumenyithie mohoro maria mothe turi namo turi hamwe na Njoki Shege ari mumemerekia wito na ruthio miro tauri na njira ciko na nijitago muriuki wa mushuki twanjiri na ripoti ya tinde kihanaka kuria kiharo-ini gia Kasarani county ya Nairobi. Kiama kia UDA mothe ni kiruguririe William Ruto ariwe ukahuranira gituro gia president na tigiti wa kiama kiu. Ndumiriri yake ya gwitikira kuamurwo. Ruto augite ati mutatara wa bottom up wa gukuria aria marithi iguru noti wakorwa na aria matehotete. Kigomono kiu gikurehete hamwe ajube maseneta magavana na ateti matiganite aria marethana na iturwa ngurani. Haro Njoroge wa Maina no atuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Ajube acio a kiama kia UDA magomanite kiharo-ini gia Kasarani. The National Delegates Congress do hereby elect His Excellency Dr. William Samoei Ruto as the party's presidential candidate. I do hereby propose His Excellency Dr. William Samoei Ruto to be the party presidential candidate. That Dr. William Samoei Ruto be the presidential candidate for UDA. Maiguithanirie na kayo kamwe ati murirukia wao wa federani William Ruto. Let us be upstanding to welcome on stage the United Democratic Alliance presidential nominee for the 2022 August general elections, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Wajumbe wote wa chama cha UDA, hamjambo? Hamjambo? Oho magitikiria Ruto kuba ngwataniro cia uteti iria ikumuteithia gukaiyukia uhotani githurano-ini gia tariki 9 mweri wa kanana. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Hebu mnipungie hivi mkono jameni nione kwa mbali. Ruto agicokeria ajumbe acio 5,000 na ngatho na kumera ndakamagoithia. I will live up to your trust. I shall do my very best to exceed your expectations. And I shall neither stop, nor pause, nor slow down, nor hesitate until what you have asked of me is delivered. Oho ni arutete mukana kuri ang'etheri yake akimera ndari na guoya kurika kihitahitaniro-ini giki gia guthie thingira wa iregi. Let the message get out from this very moment and from this place that I am ready, that I will do everything and my best at that, and most of all, that I am determined
to give you a campaign you will be proud of. And to win, for our party, our coalition, and for the people of Kenya. Let the word reach out to our friends as well as our rivals that we are prepared and we are inspired. Bara ya ungumania na kwagirithia miturire ya Kenya milioni 50, Ruto arauga nicio ituge ciake. I commit, therefore, to live up to the original covenant of championing the establishment of everlasting peace, unity, and opportunity to prosper in our country. On our side, we believe that the way to the future of our nation is by changing the economy of our nation. It is bottom up. It is not bottom versus up. It is bottom up. Akirikia kwamukira irathimo cia ajumbe a kiama giki kia UDA, munini wa President William Ruto uria nowe mutongoria wakio augite ari na uma kumana na kampeni iria egutabania ni akigwatira uhotani na gutuika president wa gatano wa bururi githurano-ini gia tariki 9 mweri wa gatano kuhetukira UDA na ngwataniro ya Kenya Kwanza. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Kasarani kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Thengiũ mũno Harun Njoroge nĩ riboti ĩgiĩ ngucanio kana macindano ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Kũngĩ nakuo atongoria arĩa na matiganĩte nao nĩ matũgĩirie kwamũrwo kwa mũnini wa president mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩa UDA kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president mweri wa kanana. Na Tolia Gathoni wa Njuhia anatarĩria atongoria maugĩte nĩ mathikĩrĩirie na magathũrima mĩbango ya mũnini wa president kũrĩ bũrũri na kũringana nao kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũnyita mbaru. Kĩgomano-inĩ kĩa ajumbe a kĩama kĩa UDA, kĩama gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na kũmatha atongoria arĩa monanĩtie wendi wa kũrutithania wĩra na mũnini wa president William Ruto. Leo katika uwanja huu ndugu yetu gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia, atongoria arĩa marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ maugĩte manyitithanĩtio nĩ muoroto ũmwe wa kũgacĩrithia mũtũrĩre wa Kenya, kĩhoto kĩrĩa maugĩte kĩagithĩtio nĩ kwaga ũtongoria ũrĩ na mwĩcirĩrie ta ũcio. We intend as partners katika Kenya Kwanza, working hand in hand to make sure resources of this country shall be utilized as they should be utilized in accordance with the Constitution and for the direct benefit of the people of Kenya. We must be very clear. We are coming together on ideas of the people of Kenya. You articulated issues of the future of this country. And therefore what you're asking our generation, are we living in the past or in the future? I have sat with you and I know your agenda. And I know for sure you are crafting a policy of bottom-up to massage the entire population of Kenya into prosperity. And you recognize the independence of our democratic institutions is necessary. You recognize that we must democratize the country once more, recalling that our constitution is under threat. Munini wa president kuringana na atongoria arĩa mararia rumwe aigĩrĩte matũra-inĩ na agataũkwo wega kĩrĩa bũrũri ũrabatara na wona matukania meciria mao othe hatarĩ nganja kĩrĩa gĩgaciarwo nĩ Kenya njerũ ĩrĩa o mũndũ agetĩĩra. Our candidate has a message, our candidate has passion, and our candidate is able to mingle with ordinary Kenyans on a daily basis. I will support you because you are good for this country. Nikiangalia wale watu mleta pamoja, from Musalia Mudavadi to Governor Mvurya, from Aden Duale to huyu Sankoku, huyu nominee number 1, the whole country, the whole Kenya. Magithie na mbere maratanya kũmba ngwatanĩro nũmu
iria matariirie igukorwo na cioneki cia ciama nyingi na magitongorio ni munini wa president matire na nganja ciothe ni igakinyanira. Tumeamua kwa kauli moja tunaenda kusimama na William Samoei Ruto kwa sababu ya heshima ambaye amepatia viongozi wetu. Kama kuna mtu ataangusha William Ruto sio mlima, because we work as one team and it is not something new, we have done it before. Munini wa president William Ruto uria wamukirite atongoria matiganite aria marathii na mbere na kuingira ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza atamborete amwe yao kumana na kiria ugite ni ucamba wao undu umwe na itemi ria bata riria mananyita riria manarutithania wira. I want with a lot of gratitude to thank you for making it possible for all Kenyans to work together. The written agreement between Uhuru Kenyatta and William Ruto, the original, this man has it. Na utarudisha lini wewe? Mugabo wa hamwe wa atongoria aria mekinyetie kigumanini giki gia kiama kia UDA ni ati ni metikanirie na mubango wa munini wa president kuri bururi na ni merutire gutigirira ni akinyaniria itanya riake. Ngiribotera Inooro TV de kiharo-ini gia Kasarani county ya Nairobi, njitagwo Gathoni wajihia. Ni ripoti ya kuma kuria Kasarani. Nayo commission ya ithurano bururi-ini IEBC yugite ni kinyanĩirie gĩcunjĩ kinene kia meharĩria ma gĩthurano kinene kia mweri wa kanana. Mũikarĩri gĩtĩ wa commission ino ya IEBC Wafula Chebukati nĩ woheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a ndini arĩa nao meranĩire gũteithania na IEBC mĩhang'o-inĩ ta ya gũthomithia mũingĩ bata wa gũikia kura. Atongoria a ndini ciothe gũkũ bũrũri-inĩ macemanĩtie na IEBC na muoroto wa kũmenya harĩa commission ino ikinyĩtie meharĩrĩria ma gĩthurano kinene, makiuga nĩ maiganĩire thutha wa commission ino kuga maũndũ marĩa maingĩ na mabata nĩ makinyanĩru. We have procured all service providers for major items like ballot papers, technology, ICT support, and all the other major service providers have been procured. Na aria makinyĩtie ati nĩ turona ati mangĩthio ũguo nĩ tũgũkorwo na gĩthurano kĩgwete na nĩ tũĩ ati meharĩrĩria mao ti maiganu marĩ oiki, no nginya thirikari yothe na nginya ithuĩ ta andũ a ndini na mashirika marĩa mangĩ ma civil society tunyite IEBC guoko. Atongoria ya ndini makiranira guteithania na IEBC guthomithia muingi bata wa gũikia kura, ũndũ ũrĩa IEBC ĩtĩkĩrĩte ndĩhotete gũkinyanĩria na njĩra ĩgwete kumana na ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa magaĩirwo. Na nĩ tũthiĩte na mbere na kwarĩria andũ arĩa moka ma kũrĩa tũhoyagĩra kana makanitha-inĩ na mĩthigiti-inĩ na hekarũ-inĩ citũ ta Hindus, nĩgetha twĩre andũ gĩtũmi gĩa gũthurana na njĩra ya kĩhoto. Kwa ihinda rĩrĩ IEBC ĩkĩrĩire mĩhang'o ya gũturanĩra aikia kura arĩa manandĩkithirio werũ o hamwe na gũthamia arĩa manacenjirie ceceni ciao gũkũ na atongoria a ndini makĩranĩra kwambĩka mahoya ma thayũ mbere ya gĩthurano. At the same time, we're also carrying out deduplication, removing the multiple registration. After that, we shall subject the register to audit. Already we have procured an audit firm that will undertake the exercise. Bũrũri witũ nĩ wega twambĩrĩrie mahoya, tuhoe at the national level na tuhoe county-inĩ nĩgetha tũgĩe na gĩthurano kĩna ũigĩrĩrĩku. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini atongoria ya ndini nĩ maririkanitie ateti bata wa gũtĩa nyũmba cia ihoero na njĩra ya gwĩthema gũtwara ũteti kĩgongona-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngĩ nĩ riboti kũngana kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rugĩte matukũ-inĩ megũka mũrigano wa mũrimũ wa TB waya gũthiĩ igũrũ. Mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũrigitani Patrick Amoth augĩte rĩrĩa bũrũri wahingĩtwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 arwaru aingĩ nĩ maremirwo kũrũmanĩrĩria ũrigitani, nao arwaru erũ a TB dalili ciao ikĩhĩngĩcanio na cia COVID-19 amu dalili cia TB na cia COVID-19 ciahananaga. Karo Kanyugo Mwaura nĩ aratarĩria. Thirikari nĩ ĩthondekete mĩtaratara yũrĩa gũkinyĩra na kũrũmanĩrĩria ũrigitani wa arwaru a TB o ũndũ ũmwe na mũndũ o wothe wĩna ndariri cia mũrimũ ũyũ, imwe ciacio arĩ rũhayo rũtarathira, kũgũithia kiro cia mwĩrĩ, kũnogerera mwĩrĩ,
kuremwo ni kuria guthithina muno makiria mathaa motuko gatagati-ini ka ndariri ingi. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rugĩte rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arwaru a TB nĩ maremirwo kũrũmanĩrĩria ũrigitani na arĩa manyitirwo nĩ TB ihinda-inĩ rĩu, ndariri ici cikĩhananio na cia COVID-19 na magĩturanĩrwo na arwaru a COVID-19. Matihota gũthiĩ thibitarĩ na mathiĩ thibitarĩ rĩmwe nĩ mangĩagire ndawa na ithimi ingĩ mekagwo rĩrĩa makoragwo magĩbuatĩrĩrwo matanarĩkia matibabu mao. So many people who are sick at the community level were not able to access healthcare services. Remember, people also lost their jobs or their source of income. So even getting money to be able to move from home to a facility would have been a challenge. Ũgwati mũnene ũrĩa ũrũmĩrĩire nĩ gĩkĩro kĩa mũrimũ gũthiĩ igũrũ na gũtuĩka TB ĩrĩa ĩtaiguaga ndawa o ũndũ ũmwe na gũtambia mũrimũ ũyũ makĩria. Nĩ magĩaga mũrimũ ũngĩ wa TB wĩtagwo resistant TB. Ũcio nĩ mũrimũ wa TB ũtaiguaga ndawa iria tũheanaga cia kawaida, ndũti no nginya ũheo ndawa ingĩ cihũthagĩrwo gwa kahinda karaihu. Na andũ aya nĩo magĩaga mĩrimũ other complications, makagĩa nginya TB yarĩkia gũthondekwo ũgakora mena mahũri mao ana kũrĩa makoretwo na mũrimũ wa TB magakorwo mena other complications. So globally more people died of TB, more people got infected with TB, and there was also increased number of drug-resistant TB. 1 in 3 drug-resistant TB was missed because of us trying to deal with COVID. That is why we are rolling all these guidelines together to ensure that those we missed during the pandemic in 2020-2021, we bring them into the healthcare system for diagnosis and treatment. Kuona hakoretwo na ũritũ gũthima ciana nini mũrimũ wa TB, mwerekero ũrĩa ũrutĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtaarĩirie arigitani ũrĩa ithimi ici cigũkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura. Karo nĩ riboti yo. Thabarĩ ya ndagĩtarĩ William Ruto gũkinya kũrũgama athurwo ta president yanjĩrĩire mwaka wa 2007, no mĩaka 10 mĩthiru nĩrĩo athondekire kĩama kĩa URP. No harĩ mĩaka 5 mĩthiru kĩoneki gĩake nĩ gĩkoretwo gĩgĩtũngio mĩhĩnga kuma rĩrĩa President Uhuru Kenyatta atambũrũkĩirie Raila Odinga guoko kwa ũrata. Ruto anereire itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ maita merĩ, no kĩoneki gĩake gĩgatinio ona mbere ya kĩonekete kana kĩonete ũtheri, no rita rĩrĩ erĩte arũmĩrĩri ake nĩ egũkinya nginya mũthia. Rwanyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kiroko kĩa mũthenya wa kerĩ, munini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto agĩtirithio nĩ mũndũ atarĩirie arũmĩrĩri ake atĩ nĩ mũrata wake wa ihinda iraya, ambĩrĩirie thabarĩ ĩrĩa anoha maita merĩ na hau kabere ĩgatinĩkĩra gatagatĩ, no rita rĩrĩ areranĩra atĩ ĩgũthiĩ nginya ndagĩka ya mũthia. My first bid for a party's nomination to contest the presidency was in 2007, which I did not win, and I conceded defeat and went all out to support the party and its candidate then. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10, munini wa president akoretwo akĩrĩmĩra kĩoneki gĩkĩ. Mwaka-inĩ wa 2012, hĩndĩ ĩyo arĩ rungu rwa kĩama kĩa URP, aikire kĩoneki gĩake mũhohio nĩguo aikie ũritũ wake thutha wa Uhuru Kenyatta, hĩndĩ ĩyo arĩ na kĩama gĩa TNA, na makĩnyitana ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa metire Jubilee Alliance, ĩrĩa mũthingi wayo warĩ Uhuru athane mĩaka 10, acoke anengererie Ruto mũthingi athane mĩaka ĩngĩ 10. Mahotana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013, itĩna rĩa mbere rĩa wathani wa President Uhuru Kenyatta, Ruto arĩ na ihinda ihũthũ agĩkũngũĩra icoka ciothe cia gĩturwa kĩa mũnini wa president, na kũmwe oneragwo atĩ magayanĩte mahinya na president, no mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 mĩatũka ĩkĩambĩrĩria kwĩyũmba. Amen. Jubilee. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 nĩguo mathondekire kĩama kĩmwe kĩnene kĩa Jubilee kĩrĩa kĩamerire ciama makĩria ma 10, na ĩno nĩyo meri ĩrĩa yamaringirie makũmbĩ-inĩ ma gĩthurano kĩu. Hata hajafikiria, amesikia tukisema yake ni kupiga kama record player ati arudie yale ambayo yamesemwa.
Uhuru Kenyatta na William Ruto si sera. Hiyo ni majina ya watu. Watafute sera, wawachane na majina ya watu. Thutha wa githurano niguo munini wa president ambirie gutindikwo rwere-ini rwa thirikari iria yacokire kwahukana na maita meri. Mwaho wake ukiambia kunanio tangatanga naguo wa president ugitwo kieleweke, na riria dalili ciothe ciambiriirie kuonania ati president aya kwaga gukamunengereria muthingi toria maiguithaniirie, Ruto akiambia gwitemera njira yake ya thingira wa iregi. To his credit, my friend the president did inform me that he needed space to work on his personal legacy as the fourth president. I obliged, and this led to my eventual retreat to the margins of a government that I had participated in forming. Mawira make macokire magithathaurwo no nangikorwo akoretwo akigeria kuhithirira wario wa mwatuka gatagati gake na president Uhuru Kenyatta uria ica-ini ikuhĩ muorotete na akamukuruhania na ciĩko cia ungumania wa mabilioni ma mbeca uria Ruto aroiga ati no amaigirira na itemi ria kumuthukiria ritwa. Riu munini wa president ndarahitha ruo ruria akuite ihinda-ini ria miaka 4. Umevunja chama yetu ya Jubilee. Umetuita majina tangatanga, umetuita wezi, umetuita takataka. Lakini nataka nikuambie ndugu yangu rais, sisi ambao unatuangaisha, sisi ambao unatutesa, sisi ambao unatuita majina, sijui takataka, sijui wezi, my friend, sisi ndio tulitembea na wewe. Ona mwanake oyo wakwa riria akanyita raini acokeri kuna ku mbere ni tukamuhenye ndina thina ni gutire mundu nyimite no riu haha ri ai ni tuthii uria hagiriire ni twaiguithania kila mtu ana pesa twende basi. Agĩikia mere na kuna mbere ya ajumbe a kĩama kĩa UDA arĩa mamunyitithĩtie kamũtĩ ihenya-inĩ rĩa thingira wa iregi. Munini wa president augĩte atĩ gĩthomo kĩrĩa egũtonya nakĩo thingira-inĩ wa iregi Akenya mangĩkamũhe rũtha na ũingĩ wa kura ciao nĩ gũcaĩrĩra arata ake makĩria ũteti-inĩ na kũhingia ciĩranĩro. And my good friend Honorable William Ruto, when you become a president, inshallah, I want to beg you, please don't allow brokers and drunkards and thugs who will work in your office to undermine and humiliate both the character and the person and the office of future deputy presidents who I am sure they are sitting among us here. I accept this nomination with humility. I commit that I will do my very best to make sure that I don't let you down and that I actualize the aspirations and the wishes of each and every one of you and make your dreams come true. Thutha wa UDA na mwario mwe gwĩtĩkĩria ndagĩtarĩ William Samoei Arap Ruto ahũranĩre gĩturwa gĩa president, rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ atongoria a ciama iria cirĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza kuona kana nĩ mekũmũtambũrũkĩria irathimo cia kũrirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno, akĩng'ethanĩra na Raila Amolo Odinga ũrĩa ũmwambĩire njata ekĩrĩte ngũbia ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Egio Waweru nĩ gũtũcorera thabarĩ ya munini wa president ũteti-inĩ gũkinya hau tũkinyĩte tũkwamba tũikĩrie thutha wa ndũmĩrĩri cigana ona tũcokererie na riboti ingĩ.